Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga rĩngĩ nĩ atongoririe mũrũrũngano ũrĩa metĩtie nĩguo gũthingĩrĩria thirikari ĩmũrĩke mateta marĩa makoretwo namo. Kũrĩa mũgarũ na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ũmũthĩ maabitha borithi monekire kũrekereria mũrũrũngano ũyũ ũthiĩ na mbere hatarĩ kũũthararia na rĩera rĩa kũruta maithori kana maĩ ta ũrĩa akoretwo arĩ mũtugo. Nginya rĩrĩa ũthũkangia na wĩici wa matuka wĩyumĩririe mwena wa pipeline na wacũngĩrĩirie maabitha borithi kũingĩrĩra na kũũthararia. Aikari a nyũmba ĩno mwena wa pipeline monekire kuoya watho moko-inĩ na mang'ethanĩra na nyanake iria ikũgeragia gũtua nduka ĩmwe mwena ũyũ nĩguo kũiya. Kũrĩa mahũthĩrire maĩ nĩguo kũgirĩrĩria ũici ũyũ nginya maabitha borithi maingĩrĩra na kũmahamũrithia na rĩera rĩa kũruta maithori. Mũthabara ũyũ wa Odinga na kũrĩ ũguo tuĩkanirie kuma barabara ya Mombasa na waingĩra gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Embakasi ya mũhuro. Kũrĩa marĩirie mũingĩ matũũra-inĩ ma Imara Daima, Mũkuru kwa Njenga pipeline hamwe na mangĩ kũrĩa mahinyĩrĩirie no nginya thirikari ĩmũrĩke mateta marĩa makoretwo namo kwa ihinda. Gharama ya maisha ishuke chini, bei ya bidhaa muhimu ishuke chini, bei ya unga irudi chini, mafuta ya kupika irudi chini, petroli irudi chini, diesel irudi chini, sukari irudi chini, stima irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, karo ya shule irudi chini. Mnaunga mkono? Lazima tume ya uchaguzi iwe ni ya kila mtu na sio ya Ruto peke yake. Lazima tuwe chini ya utawala wa kikatiba na haki za mwananchi ziheshimiwe. Na kama si hivyo, Ruto must go. Ruto must go. Hao wameishiwa na mafikira. Wasa mafikira walionayo ya kina Gachagua ni kuiba kondoo ya Mama Ngina. Hiyo ni aibu, si aibu. Akĩhũthĩra mweke ũyũ Odinga nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gũthugundwo watho mwerũ nĩguo gũthaitĩra ciama na ngwatanĩro cia kĩũteti bũrũri-inĩ. Kumana na kĩrĩa augire nĩ kũgũrwo kwa amwe a mbunge ya Azimio akĩendekithia arĩa othe marĩthamaga ciama thutha wa gĩthurano mathingagĩrĩrio kwĩyeheria iturwa-inĩ ciao na gũcoka gĩthurano-inĩ. Tumemwambia Bwana Ruto, wacha vyama, wacha Azimio, hapana nunua wajumbe wa Azimio. Walichaguliwa na Azimio, wabaki kwa Azimio. Kama wanataka kutoka, warudi kwa wananchi, wachaguliwa upya. Igũrũ rĩa maya Odinga na atongoria a ngwatanĩro ĩno mokĩrĩire maabitha borithi makiuga makoretwo makĩhũthĩrwo ũru nĩ thirikari. Gũkũ makiuga maabitha borithi nĩo makoretwo magĩcũngĩrĩria ngũĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ya Azimio. Na washukuru wale ambao mnabeba hata matawi kuonyesha amani tupu. Ambao wanaleta shida ni askari wa polisi. Na leo tunasema polisi pia wana shida. Hakuna unga ya askari polisi na unga ya mwananchi wa kawaida. Nataka niambie hii serikali mbovu. Serikali hii ni serikali ya aina gani? Badala ya kupatia watu chakula, wanapatia watu tear gas. Badala ya kulinda mali ya wananchi, wanaenda kuiba mbuzi na kondoo ya wananchi. Tunataka Wakenya wasiheshimiwe, waishi maisha ya heshima. Hata mtu mdogo aishi na heshima. Lakini wahalifu, wauaji, wezi waende wapi? Ngĩribotera Kameme TV, Titagwo Mwaura, Wagunyama.